tu na wao utatwaranaga tondu rimwe ngiyuria riria mutongoria wa bururi acera matura maria mangi he maundu maingi muno araririria na tariu one kanitha-ini he maria gutwira national no ndanaiga guku Kiambu no he bara no wega ku give credit he bara iraduo kuma haria Muthaiga gukinya kwao Ndumberi iyo ni amiugeire kanitha-ini na ni wega gukiuga uria gukiri no ni atiriri hindi yothe twathie micemanio egie ukuria kana riria wothe mutongoria wa bururi acera gwitu ri ni ta tukoragwo twiritwo atiriri he maundu mukuga na he mangi mutekuga wakeri ni ta tukoragwo tuhetwo script iria tugukorwo turi nayo no ukiari uhoro wa script iyo no muhako kwa ihinda riri turari uhoro wa Raila muno na wakeri twarie uhoro gutiri na handshake riu gwitu gutiri ndeto ingi iheanagwo ni Raila gutiri handshake no ni ndirarorire athie kuria kundu gugwitwo Githii otoguo mheshimiwa Joshua arauga ati mundu kinya gavana ni araheo mweke mwega etaririe gwitu tukoragwo tari kuhikwo turahikwo riki uri urauga wehere no kuria mundu ena ihinda riake riega ria gutariria maundu mothe na kiria kingiongererwo ithuĩ tukaga gucokia ngatho wambe turacokia ngatho ni kina giki ihenya no maundu macio mari hori tariu it is very true tukaga tucoketie ngatho ono ngirora magavana maitu moka gucokia ngatho ni turacokia ngatho ni tondu wa kina ni turacokia ngatho ni tondu wa kina na no tuguthii na mbere na kunyitirira mutongoria witu uria ni Rigiji no wanyita na gutire mundu uregaga kunyitirira thirikari na kunyitirira Rigathi wa Gachagua no riu muikari wa kuu ndegukite hau mutongoria wa bururi ndegukite hau muikari wa kuu age kuma na kindu no twaga kuma na kindu micemani ino gatonyeri ni tondu wa tongoria itu aria angi mathia gwitia kindu kiao tau ndirarorire aria ni marajorire marona atiriri megwitwo Maathai kwao ni Runyanjara rwa Nyamu no kwina Amboseli na kwina Masai Mara na ni megwatira ithuĩ ndũ gutiri Runyanjara mundu wa Ngai gwetha tutunini ona turagwereire kidogo ta Meru ni mari riu na kuria Meru ni kuri no riu ungirora ino twitaga Central area ya Teneri ungijira ni kukwina githaka kiu kinene tungiuga nikuo turirogotaga mbeca gutiri koguo no mwaka tukorwo twi creative no ria tungigunika na kigina kiria gia thirikari aria ni magunika tondu ni merwo atiriri mwakirogotari kigina kina kirithi ya ministry-ini na inyuĩ mukoya kina ithuĩ nĩ kĩĩ gitu tũngĩtwara harĩa tuge atiriri thirikari ĩrĩa yoga percentage ino na inyuĩ andũ a Murang'a na inyuĩ andũ a Nyeri kana Nyandarua kana Kirinyaga mũrĩo ya kĩgĩna gĩkĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya andũ twĩyũria atiriri nĩ kĩĩ kĩu tũngĩkinyĩra kuma harĩa he kĩgĩna gĩa thirikari nene tondu kaunti iria ingĩ nĩ iraneo ri ithuĩ turaga gwitia niki no ngatho turathii gucokia hindi ciothe mutongoria wa bururi oka na ngwire atiriri mutongoria wa bururi ambagia na kuga ni mwekire wega ni gutuhe kura no ni aheanaga maundu mangi ithuĩ tugaga muri akenu ni gwathie wega maundu macio mothe riu na mutongoria wa bururi haha uri ungitunengera kiria turabatara mundu wa Ngai kinya ndereti twire yagiu ni gukorwo imethe iguru gutiri mundu ukoragwo na courage kana boldness ucio wa kuga na mutongoria wa bururi kuri kaundu ha no ndanakwira Wanjigiri ni erire mutongoria wa bururi atiriri Jimmy Wanjigi ari kanitha kwao ni patroni handu ni oka ni wa kanitha ucio ina we o thiatha koguo ni amwirire atiriri na nduri ti akenu kwina gathina ga ciringi na njire ona aria riu maragithikiriria riu aria tukiri haha ri ona ithuĩ ni tutie gwitua psychophant aria tondu mutongoria wa bururi ni arehire kanyamu tutikumwira uhoro wa ma rekei tumwirage tondu ucio noguo mweke uria tungiona tondu Jimmy Wanjigi ageririe kuga andu makarigwo riu twa mu support ni ekurekereria kanyamu riu ukarigwo wi haha ina dilemma kana twa mu support Jimmy ri guguthia atia ni turani kwira mutongoria wa bururi tondu ni okire kwanyu na ndagacoka rucio tariu oigire ni very rare gukorwo akionekana Thursday guthie kanitha-ini no ni undu wa gitio kia bishop wa kanitha ucio gwitwo Muturire ni okire kanitha-ini koguo ni ria kumuona riria agiuka ri oko muhuko nduri kinduri tutiugo nduri haya kenjigwe wakiri wa home na muno makiria ndire wakiri nda kuigwa kana gwitikaniria na observation ya mheshimiwa Joshua aroiga ati twathurire entertainers
Thank you muno bana Gatonye itanakinya kapaint kauli na no nyende kwa liana githa ari kairetu karacindire mahenya ma the world championship etagwo Faith karacindire last evening na nä kuri andu aingi muno mathikagiria baratha na mataragia ruge na nä mami uyu very important, we wish to congratulate her. She did very well. She did very well, very well. She won 1,500 meters. We are very happy as Kenyans. Joka mwena ito jugi atiriri nima uguo aheshima mauga haha ria mekwaragia bwana Gatonye ngorora statistics cia riri cia githurano kia governor guku muheshimiwa Ruto ararira kia Narok governor wako wetagwo Ole Ntutu athurirwo na kura 158,000 uria wari wa ODM athurirwo na 148,000 matigania na kura 10,000 guku Kiambu Honorable Matangire athurirwo na 348,000 maita maya meri ma Kiambu ona ti meri tondu ngihora maita 158 ngihora maita meri uka 316 koguo ari na maita meri na makiria Kiambu gutheri in fact wa ina wa Jangu tondu wa keri ari na 237,000 votes cikirite ginya governor wa Narok hakuina maita meri. Meaning, na doya ginya mathuraga Jangu haha ri mathurire Mheshimiwa Ruto as the president. That is not in dispute. Aria mathuraga ODM ko aria mathuraga mundu tago Moitare Ole Kenta yacio mathurire Raila as the president. Ni kuonania value na volume ya andu aria makoragwo Kiambu na andu aria makoragwo Narok na in essence andu aria mari gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya. Gicigo kiagirwo kina deputy president. Gicigo kiagirwo ni gukorwo gikiaria na mugambo umwe murito muno. Gicigo tweciragia atiriri tondu hau niho twerekeire na niho fact iri. Na Joshua ni egwitikaniria nani ha ati ginya debate ya kuga one man one vote one shilling yagirwo ni gukorwo debate dito muno ona ni kaba nona gore wa muco baragerete kumenyitukia ona ni kaba turutagwo hau twiragwo tikirai tondu ni mumiaririirie muno no muta Joshua ndangimigweta ndĩrauga atĩrĩrĩ we ndĩrauga nĩ atĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna a very high voice andũ mararia na ũritũ mũnene mũno tondũ deputy president agĩrĩirwo gũkorwo agakira ũguo gũtũ gwake agathikĩrĩria hingo ciothe no twakinyire atĩrĩrĩ o ũguo aheshimiwa Muiga na nĩtũgĩte hingo ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩga baratha haha ati atongoria itu matwikire gakundi gaka ga gukuagwo nako tondũ nĩ marathiĩte na deputy president nĩo matwaragwo nĩo metagwo some cutting razors nĩo attack dogs kind of nĩo akorwo tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa Raila rĩ nĩo macakithagio set agenda ithuĩ tũkae kwarĩrĩria hau later on wakorwo atĩrĩrĩ agenda itũ ya Mount Kenya haha yatwĩkire nĩ mĩario ya handshake na mĩario ya Raila tondũ no reciria atĩrĩrĩ andũ othe gĩcigo kia Mount Kenya nĩ marĩ biacara gũkũ Nairobi tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ othe ũthikagĩrĩria tũkiuga nginya leaders makiuga atĩrĩ nĩ maratũthũkĩria biacara citũ Nairobi nĩ mareka ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ gũtuĩka twatuĩkire ithuothe tũrĩ empowered economically gũkũ Mount Kenya such that ithuothe nĩ twakĩgĩire biacara gũkũ Nairobi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ no nĩ mĩario na ũguo Muiga nĩ viongozi twathurire magikorwo macokanĩrĩirio gakundi kamwe ũguo tondũ njiguaga makiuga atĩ nĩo marehire Mheshimiwa Ruto wa Mount Kenya no way Mheshimiwa Ruto nĩwe wokire akĩethera kura ciake o nĩo mathurirwo na rĩtwa rĩake andũ arĩa matarĩ ngurubu-inĩ yake nĩo maikirio njo na arĩa marĩ ega biũ koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ no mũhaka tũkinyĩre tũcoke tondũ it is one thing to identify thĩna ũrĩa twĩ naguo na tũmenye kana tũgũthiĩ mbere ũguo kana tũgũcoka thutha twambĩrie kũrora harĩa makinya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmarutia tũkamenya atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ruto itũra rĩrĩ ritũ kana ona atokĩte o harĩa hothe arĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩ-address problems citũ ciothe ogo Mheshimiwa Muiga haha atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ president angĩrũgama gwaku ũguo wambĩrĩrie kũmwĩra nĩ ũngĩakisia atumia othe na ndanaigua nginya harĩ Mheshimiwa ũngĩ ũkoragwo na Nyanda Road kũmũgweta na aragia mĩario ya gĩthemba kĩu atĩ rĩu ũrĩa ndagĩka ithano ũrĩa waheo kameme ga kwaria nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ingĩakisia atumia othe arabu wamakizi mainũke mahũtĩte wamakizi mũtu na ũrĩa ũroma 250 anyway njuge atĩ gatondũ nĩ ma raise point hiyo njuge it's very important twambĩrĩrie gwĩciria na twĩcirie tũrĩ atongoria aitũ na ithuothe tũcokie makinya twĩcirie are we going to proceed ũrĩa tũra proceed kana tũkwambĩrĩria gũkorwo tũmena mĩtwe mĩega Gatonye he point ya gwĩtwo nĩ gĩkama newe ngĩũra
nĩ ũru mũno because gwĩciria this is what tũbatiĩ gũ capture ithuothe twĩ baratha haha tondũ niĩ ndikonya ngwenda kuga atĩrĩrĩ gĩkama capture kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa natural resources na nĩcio debate ĩyo ĩraopenirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo president ira tondũ for example twaria ũhoro wa game reserves icio tũraria ũhoro wacio tũraria ũhoro wa atĩ county area the domicile county kana county area ĩna game reserve nĩ ĩrĩtigagĩrwo nuthu yayo na harĩa tũraiga ũhoro wa ũmocu wa atongoria aitũ nĩ tondũ wa rĩrĩ twanakorwo na debate nene for example damu ĩrĩa ĩheaga Nairobi maĩ nene mũno ĩkũ gwitũ Mũrang'a tũmĩtaga atĩa Ndaka-inĩ dam Ndaka-inĩ dam andũ a Mũrang'a o enyewe matikorwo magĩtete atĩ ona matigĩrwo atĩ kana kũrĩa maĩ mau matwarwo atĩ magaĩrwo mbeca nuthu maigaga kaũndũ very simple nĩ tũheo maĩ ma kũnyua magĩthiĩ ithuĩ tũkorwo twĩkĩte atĩa tũnyotokete and this is a natural resource haya Turkana makĩaria ũhoro wa maguta maigaga ũhoro wa rĩrĩ maguta nĩ fine maĩ magwitũ nĩ ũkũrikana nĩ magreate on percentages iria county ya Turkana ĩrĩtigagĩrwo na facilities ingĩ nyingĩ na facilities ingĩ nyingĩ igũka ciĩgemaine na kĩ na gũkorwo atĩ natural resource ĩima kwao no rĩu atongoria aitũ matingĩciria ũhoro wa rĩrĩ Ruiru Dam Kiambu twĩyũrie atĩrĩrĩ Ruiru Dam ĩikũrũkagia maĩ Nairobi ĩno kuma kũrĩa yumĩte Ruiru Dam kũgerera Gĩthũngũri gũka ũgereire na gũkũ guothe gũgwĩtwo Ikino Ting'ang'a Ndumberi Kiambu tũtũraga tũtetagio thĩna wa maĩ ona Kĩambe ĩyo Kawanjikũ ararĩrĩria ũhoro wayo tũtũtagio thĩna wa maĩ whereas maĩ na Susumwa na andũ haya tũrorete gwaka ĩno ya Gatundu North haha tũreta Karimeno 2 na Karimeno 1 nĩ ndĩku na andũ arĩa mĩthĩna mũnene piũ wa maĩ thĩinĩ wa Kiambu nĩ andũ a Gatundu North whereas atongoria aitũ matirĩ na guts cia kwĩra president atĩrĩ nao tũkĩaria ũhoro wa natural resources ici ti ya gwitũ ithuĩ na tũtikorwo rĩngĩ tũkĩũria ũhoro wa atĩ mbeca nĩ tũnyue makĩhetũka ithuĩ twambe tũkorwo twĩkĩte atĩa tũnyotokete nĩgetha maĩ maya magĩkinyĩra andũ acio maratwarĩrwo ithuĩ nĩ tũnyotokete tondũ ici nĩ indo citũ na imathĩtwo gwitũ nĩ mĩgũnda itũ tweheririo angĩ ona matiakompensetirwo adequately na kũrĩa ona mwathire gũtwarwo rĩngĩ ti kũndũ kwega kana kwaraganu wega ta harĩa mwarĩ hau hanyu ha identifyagwo tondũ harĩ hega no hagĩe na catchment area ya maĩ koguo these are the real issues atongoria Kiambu expect kana Mount Kenya magũrwo gũkorwo makivoice tondũ nĩguo tũrona atongoria kũrĩa kũngĩ magĩka tondũ nĩ andũ aitũ marakorwo makĩaria maũndũ Gĩtũmbe tũtigĩre hau tũgĩũka Joshua nĩ ngũkũhe kanya nĩ wenda gũcokia kaũndũ kau no ĩyo nĩ point ya bata mũno ona ũkiuga tũtirenda mbeca rĩ atĩ ona tũnyue maĩ nĩ tũnyue Diana for example tũnyue maĩ na tuone mbeca kwe mũnyano twambe twambie hau maĩ maraima Mũrang'a free magoka Nairobi makendio Nairobi magekĩrwo mita makendio yes inyuĩ mwaheana bure nĩgũrĩga atĩrĩ ona reke twambe tũkorwo tũnyuĩte twambe kĩambĩrĩria nĩ kũnyua tondũ ona mũngĩreherwo mbeca mũkũreherwo mbeca no tũnyue na tuone mbia nĩ ũhoro wa ma nĩ kuga twĩna mbia mũgũ tũtingĩnyua maĩ anyway very good Gatonyo na wĩna mbia ndũnyuaga nĩ njega no rĩu nĩguo mbeca ciatwarĩrwo kaunti ũmenye tũtirĩ tũra address thĩna wa rĩrĩ wotũmĩri mũru wa mbeca kaunti-inĩ tondũ kaunti ya Mũrang'a yatwarĩrwo mbeca icio no ici divert citware maũndũ-inĩ mangĩ ndĩgũcitwara maũndũ-inĩ ma kũhe andũ aya maĩ koguo the first thing reke andũ aya mambe manyue maĩ mbeca igĩũkaga rĩu ciũke tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ mangĩ mbeca icio ingĩka but it is good every natural resource ĩteithie andũ a kũu kwao very good point aya ketwambe tũthiĩ mohoro-inĩ thaa ithatũ nĩ irũgamĩte na